Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Rĩu harĩa mũtũrĩre ũkinyĩte, maũndũ rĩu nĩ macenjetie. Rĩu tũrĩ the technology era. Rĩu maũndũ marĩa tuonaga me manene tene rĩu ti manene. Thimũ cia moko ihana computer, harĩa andũ marutaga na thimũ na makagĩa na gĩthũkũmo na thimũ. No rĩu thimũ ici na technology ĩno ĩgakorwo atĩ rĩu nĩ ĩrarehire kĩndũ tũreta social media, na social media ĩno ĩkinyĩte ĩrahũthĩrwo nĩ ciana, nĩ teenagers, adolescents na nginyagia youth. Na tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ harĩ mogwati maraumana na hihi gũkorwo atĩ ciana rĩu nĩ cirekereirio mũno cihũthĩre social media? Na social media ĩno, tondũ nĩ twĩtĩkanĩirie atĩ nĩ ũndũ wa harĩa bũrũri ũkinyĩte, ona to bũrũri, harĩa thĩ ĩkinyĩte rĩ, ũhoro wa technology rĩ, ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũyũ ndũrenda aingĩre thĩinĩ wa macini, thĩinĩ wa technology, thĩinĩ wa computer, tondũ nĩ egũtigwo na thutha nĩ ciana iria ingĩ kana nĩ thĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. No rĩu tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgitĩre ciana citũ kuma kũrĩ mogwati marĩa maraumana na ũhũthĩri wa social media? Mwana agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo thimũ arĩ wa mĩaka ĩigana? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa impact of social media on children, adolescents and teenagers. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Father James Duati, nĩwe prison chaplain, Rift Valley. Tũrĩ na Dr Njeru Njiru, nake nĩ specialist psychiatrist, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwega ndageithagio rĩmwe nĩguo njĩragwo. Koguo rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na Dr Njeru. Njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa social media rĩ, ciana nĩ irahũthĩra social media? Twambĩrĩrie na ciana specifically. Social media nĩ a technology ĩrĩa yũkĩte kana ĩthiĩte na mbere gũkũra mũno. Society yetu nĩ njenju mũno mũno. Over the last 100 years, community, mĩtũrĩre ya andũ nĩ mĩcenju, ũrĩa twĩkaga maũndũ, na rĩu nũndũ wa njĩra iria tũtũmagĩra gũkinyanĩria ũboro, njĩra cia gũtambia ndeto, ng'enda cia gũkinyanĩria nĩ njenju mũno. Andũ rĩu maretwa digital nomads, nĩguo digital nomads, and we have to expose the children because that is where the world is going. However, this has to be with, no nginya tũkorwo twĩna ũmenyereri ũrĩa tũrama expose nĩgetha they get the positives, but tũkorwo twĩ aware there are negatives, na nĩ tũkaria ũhoro wa the negatives. Thengio mũno. Tutanakinya harĩ kwarĩrĩria ũhoro wa negative impact, reke nyambe njũrie, social media ĩcenjetie atĩa mĩikarĩre itũ, kuma ũrĩa tũraikaraga hau ũguo thutha-inĩ? Mĩtũrĩre, mĩikarĩre ya ciana citũ rĩ, ĩcenjetie na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa social media, Father Duarte? Wa mbere nĩ tuge social media nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ muoroto wayo wa mbere mwega nĩ atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũthoma, na nĩ ĩratũkinyĩria njĩra ya gũthoma, gwĩka research na kwaranĩria, na koguo tũtirabatara gũthiĩ kũraihu nĩgetha tũhote gũkinyanĩria ũhoro. Tũrahota gũkorwo o tũrĩ o haha. Ndaigua ũhoro wa global world na ndeciragia nĩ ũndũ woka hĩndĩ ĩmwe yarĩ ya tene mũno, no thaa ici rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũthoma wĩ thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ topic ũtangĩhota kuona thĩinĩ wa thĩ ĩ haha moko-inĩ maku. Kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũ-regulate nĩgetha tũgĩtũmĩra social media ĩno tũmĩtũmĩre na njĩra ya ũkũria na ti na njĩra ya gũtũthũkia, tondũ nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno maingĩre thĩinĩ wa depression. Nĩkĩo thibitarĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ addiction na maũndũ marĩa mangĩ mahotete gũkorwo marĩ moru mũno. Thengio mũno. Na nĩ ngwenda tũthutũkanie ũhoro wa social media na technology, tondũ social media ti technology. Social media nĩ social media, no technology nayo nĩ tũĩ ũrĩa ĩkũrĩtie bũrũri witũ na mawĩra maitũ. No rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa ciana kũhũthĩra social media. Ta rĩu ũguo ũrakora account imwe cia TikTok, ũreĩra atĩ nĩ mũndũ mũgima na nĩ mwana wa mĩaka 12, na maũndũ marĩa araposti kũu. Twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Niĩ njĩtagwo Charles Cira kuma Rĩmuru Ngarariga, na no njuge nĩ ĩtũteithĩtie twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ ũgũkora mathaa marĩa ingĩthiĩ kũgucia bangi ĩyo rĩ, nĩmo ndĩ TikTok, na rĩngĩ tũkũ dance ona nyĩmbo cia kanitha. Ndĩ mũgathoreki, tũkũ dance nyĩmbo cia kanitha na twĩke maũndũ kĩ mega. Kumbe nĩ ĩratũma maũndũ marĩa ingĩka, mathaa marĩa nguona ma maũndũ moru rĩ, ĩkanjeheria ngathiĩ gwĩka kĩ maũndũ mega. Ningĩ no njuge nĩ ĩtũteithagia tondũ he rĩrĩa tũgakũra, at least nĩ ngeyonaga haiya ndĩ mũnini rĩ ndarĩ ha ndarĩ harĩa, na no nĩ ĩgakorwo ĩta future reference ya kuona maũndũ marĩa ndekaga mega. Thank you. Thengiũ mũno, mũnengere. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Waceke Kimani kuma Naikuru, handũ hetagwo Bahati. Social media nĩ yũkĩte gũteithia mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩ? Ta rĩu ta maũndũ ma budgeting, financing, nĩ tũramenya kũingĩra social media tũkona tokorwo Kenya ĩrekĩra financing bill ĩrĩkũ, tũkamenya nĩ njega kana nĩ njũru. Okorwo nĩ njũru, nĩ njũru nĩkĩ? Nĩ social media. Tene matukũ manyu mũtiamenyaga, rĩu mũgakora muna nĩ mũra manipulatwo tondũ mũtiramenya. No ithuĩ tũtirahenio tondũ nĩ tũraingĩra tũkamenya okorwo nĩ finance bill ĩyo tũgathoma yothe. Thengiũ mũno. Reke twarie na mũciari kana mũndũ hihi ũĩ ũhoro wa ciana. Ta nĩ twaria ũhoro wa mwana kũhũthĩra social media, tondũ TikTok ĩraingĩrwo nĩ mwana nginya wa mĩaka 12. Ta ũguo ndĩramakire mũno kũigua atĩ one of the leading tiktokers gũkũ Kenya, maũndũ marĩa athiĩte ageragia kũheo interview handũ, no andũ mathiĩ page-inĩ yake, na mwana ũcio nĩ wa mĩaka 21 na ndikũmũgweta rĩtwa, marakora video iria aikagia kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ona ũrehitha ũguo ndũkonwo mũkĩhũrwo mbica nake, tondũ nĩ maũndũ ma ũrathoni. Koguo tũgakĩũria atĩrĩ, na ti hĩndĩ ambĩrĩria rĩ, no ũcio ti mwana, nĩ mũndũ mũgima, no nĩ wa nĩ mũyuthi. No nĩ twarie ũhoro wa ciana kũhũthĩra ta rĩu ũguo Facebook, kũhingũragĩrwo video cia YouTube na maũndũ ta mau. Thengiũ Njeri, amarĩtwa ngetwo Njoki wa Gĩcore kuma Gatanga, itũra rĩtagwo Kĩhumbi-inĩ. Hakwa ingĩũrio ũhoro wa social media, Njeri, na nyendaga kũhũthĩra example mũno naniĩ, tondũ njugaga nĩ wega gũtongoria na mũhano mwega. Hakwa ndĩ mũciari na Njeri, niĩ thimũ yakwa mwana wakwa ndahutagia, na rĩrĩa arahutia nĩ ngũhota kũrora kĩrĩa mwana ũcio aramonita. Koguo na tũkĩrora ũhoro wa ciana citũ kana ona ithuĩ ene tũrĩ aciari a mbeũ ĩno nini, ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũkũhota gwĩ control. Mũgĩkontrolagwo nĩ arimũ, magĩkontrolagwo nĩ thirikari, ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũkũhota kũmonita, tondũ Njeri, ndikũ expect mwana wa secondary atĩ athiĩ social media TikTok tũramona kũu wĩ njaga wĩ mũciari and you take an action. Koguo nĩ ũndũ ingiuga nĩ ta tũ coordinate tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhote kũhĩta generation ĩno. Haya, tũtanathiĩ kũrĩ ũndũ-inĩ ũcio, Dr. Njero, njũrie atĩrĩrĩ, mwana njagĩrĩirwo nĩ kũmũnengera thimũ arĩ wa mĩaka igana? Tondũ ta rĩu ũguo ũranengera mwana no ũmũtigĩire one katuni nĩ wa mĩaka 6, rĩrĩ rĩngĩ aingĩra TikTok, aingĩra Facebook, aingĩra YouTube, aingĩra kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo njagĩrĩirwo nĩ kũmũnengera thimũ arĩ wa mĩaka igana? Okay, ũgakũroria most of the social media platforms, Facebook, Gmail, Twitter, X, ona TikTok, mbere ya mũndũ atonyete kana agĩa account, gũkoragwo kwĩna a legal disclaimer atĩ it is a person who is of a certain age, na akorwo nĩ mwana no gũ create account, it has to be with parental guidance. Koguo twĩ ta aciari twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere, no tumenye kĩrĩa ciana ireka. Niĩ mwenyewe, what I did is, nona ciana ciakwa they have to access, I decided to participate with them. Reke nĩ ũkwamba gũtithia hanini na ndigũkũrenga mĩario, no ũgũthiĩ na mbere na point ĩyo twacokereria, nĩgetha twambe tũkunde maĩ na tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya impact of social media on children, teenagers na adolescents thutha kahinda gatarĩ kũraihu.